mariku na hau maruta ri megutiga ki na kana ihinde ni riri regeneration just like in uria watura riri regeneration ni riri ihinde ritiri regeneration ngiambe gicokia kiuria kiu direct no juge mahinde ri rindire mundu aunika ihinde ria thondekwo uria riagiriire ihinde ni riagirirwo rihone na ihinde rihonaga ni tondu wa maundu meri. Undu wa mbere ni kuigwo raini uria kwagiriire na nikio twikagira cuma nona mwirori angirorera metha ino itu ni kuona cuma ngurani nigetha ihinde riigwo straight kana riekwo kindu gitagwo alignment na ricoke rikorwo rina blood supply. Maundu macio nimo matumaga ihinde rihone na niko tugaga thini wa ihinde kuhona ri hagona factors igiri ni hakona factor cia modo we mwenyewe the patient factor and the doctor factor the doctor factor kana surgeon factor reke toberirie cia patient factor tauni cio most important o cio ni important no cia patient factor ni tondu wa riri patient factor wa mbere ungiaguthie guthondekwo no na ihindi gitukorwo rikarite uri riagiriire wa keri ugikorwo ni wina maundu ta kunywa thigara kindu kiu ni kindu kimwe gitumaga mundu ihinde riage kugwatana na kwaga kugwatana kwa ihinde ni kwa gwitagwo non union taru biceria hau ithue twambiriirie ri wambuini ukuona biceo itwambiriirie ihinde riri ni ria tibia na ihinde riri ria tibia ri ni urona haria muthirimo ni ukorwo na mahinde meri riri inene ritagwo tibia na aka kanigetagwo fibula murwaru ni murwaru waunikite ihinde aunikiire haha ona ni urona uguo ni aunikiire haha no uyu biceno ihuritwo thutha wa mwaka na nuthu kuma murwaru aunika na kawaida tugaga thini wa mieri kenda mundu mugima ri ihinde ni riagirwo gukorwo rigwatanite na rikagwatana wega. Ngogaragia uhoro wa factors ciragwo cia patient factor na patient factor ni kuga athie thibitari athondekwo uria kwagiriire akorwo ena blood supply njega ya hau ihinde riunikeire akorwo ni araria wega nutrition yake ni njega ni araria irio ciina calcium irio ciina vitamin D irio ciina phosphorus murwaru akorwo ni indo ta maundu ta njohi ni atigana namo icio ni patient factors akorwo ina murimu wa shukari murimu wa pressure murimu wa HIV mirimu yo yothe ikorwo ni controlled uria kwagiriire. Surgeon factor kana doctor factor doctor factor ni kuga athie aige ihinde riri wega uria kwagiriire akorwo ni kurirunga arirunge nekire cuma taru bicere irumireire ri ni tukuona cuma ino ni cuma ikiritwo thiini wa ihinde riri no cuma eno yekirwo thiini wa ihinde riri cuma eno ngiaga gwikirwo uria kwagiriire ni ukuona ihinde riri ritigwatanite haha ni ukuona ihinde riri ritigwatanite na ni ukuona ihinde ona riri mwiroreri witu ni ukuona ihinde riri ritigwatanite iyo niyo itagwo surgeons kana doctor factor yet mundu cia thire kuri ndagitari na agikiro na akinuke na mwihoko ende ekiritwo uria kwagiriire lakini tiguo kuri no tiguo kuri uguo ri and I think dana kurehera kesi teno kwari kuhinde wari gatundu wanandehera kesi teno gatundu na mwanake ucio ni ari mwanake ari ni ahonire na akihona pio na kirigano na shoka wira na ngiguana ni hiki riu ri surgeon factor no nginya taru bicera ya mbere ri ihinde riri ni riageragia kuhona na nikio urona ni riimbiriirio nio twitaga elephant foot kana elephant non union kwaga kugwatana kwa ihinde niguo gwitagwo union kugwatana kwa ihinde gwitagwo union kwaga kugwatana kwa ihinde gwitagwo non union uguo ihinde riri ni riaga kunyitana uguo eno itagwo elephant nta ihinde riri ni riageragia kuhona no rigikorwo ritigitwo uria kwagiriire ihinde riri ni riagirirwo gwikirwo cuma no ritiekirirwo cuma mundu uyu athire agikirwo plaster no ekirwo plaster agikirwo haria hatagiriire kana uria itagiriire nikio murwaru uyu agiire na ino iretwo non union ya ihinde riri uguo ri non union ni maita meri kana kwaga kugwatana kwa ihinde ni maita meri kuri iria itagwo
hypertrophic. Hyper nĩ kuga kĩũndũ kĩnene, hypertrophic. Trophic nĩ growth. Trophic is growth. Ũguo ihĩndĩ rĩrĩ rĩageragia kũhona na nĩ rĩageragia kũnyitana. No nĩ tondũ ũguo nĩ kuona thakame ya mũrwaru nĩ njega na factors cia mũrwaru nĩ njega, ndarĩ na mũrwaru na mũrimũ ũngĩ, no nĩ tondũ ihĩndĩ rĩtiagĩtwo ũrĩa rĩagĩrĩire rĩ, nĩkĩo rĩagire kũhona. Ũguo nĩ rĩerutanagĩria mũno rĩhone, no akĩgĩa hypertrophic non-union. Haya, ĩyo ĩngĩ rĩ ĩtagwo atrophic non-union. Mbica ĩrĩa rũmĩrĩire rĩ nĩyo tũkuona ta haha ũguo, kana reke tũtũmĩre mbica ĩno haha. Ihĩndĩ rĩ ona rĩtigeretie kũhona ona hanini, na mbica ĩno ĩhũrĩtwo thutha wa mwaka ũmwe, thutha wa gwĩkĩrwo cuma ĩno. Nĩ tondũ wa gwĩkĩrwo cuma ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ ta haha cuma ĩrĩa yagĩrĩire agĩrĩirwo gwĩkĩrwo cuma ya ihĩndĩ thĩinĩ. Ũguo ndagĩtarĩ kana mũndũ ũrĩa wathondekire mũrwaru ũyũ rĩ nĩ atigire gap. Ũguo ihĩndĩ rĩagĩrĩirwo gũgĩkĩra cuma rĩkorwo nĩ ihĩndĩ nĩ rĩhutanĩtie rĩrĩ na rĩrĩ. Na nĩ surgeon kweri ũcio? Wambui rĩu na no wega kũria tondũ number one ndaigua gũciĩta patient factors na nĩ ndaciandĩka imwe. So ithuĩ twathiĩ thibitarĩ na nĩ ũramenya ũrĩa ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mbeca cia thibitarĩ kũruta ciĩruo mũno. Koguo na inyuĩ mũrĩhagwo mũgacokagĩria ngatho mũno mwarĩho Ngai, tondũ tũngĩkaruta mbeca cia kũrigitwo cituraga ndimenyaga nĩkĩ. So you can imagine maybe tarĩngĩ mũrwaru ũmekĩte harambĩ kana mbeca iria arĩ nacio insurance or whichever kana nĩ shaka hi tarĩngĩ ona nĩ kũruta mũhuko athiĩ arigitwo ũguo ena gĩtũmi gĩa gũciu. Can he or she sue the hospital? Na tũngĩrora tuone hi tarĩngĩ tondũ harĩa kenda nĩ mũtwandĩkagĩra performed by this surgeon, no asu surgeon ũcio. Rĩu rĩ nĩkĩo ndĩrauga no nginya tũrore ma factors ciothe, hena patient factor, hena doctor factor. No nginya maikare thĩ na mone how to go about the problem. Kana nĩ gũcu kana nĩ kũiguithania, mone ũrĩa mekũgo about the problem. Tarĩu ta ihĩndĩ rĩrĩ ũngĩrora rĩ haha nĩ gwĩkĩrwo hekĩrwo cuma ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Tarĩu gacuma gaka wa mbere nĩ kanini mũno, tondũ cuma yagĩrĩirwo gũkorwo ĩiganaine na ihĩndĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo na screw inya, imwe haha, igĩrĩ, ithatũ, inya, no na haha nĩ ithatũ tu, mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo ũgakora wĩra ũcio ti mũrute kĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, mbica ĩrĩa rũmĩrĩire rĩ nĩ gũkuona cuma ĩno mũrwaru nĩ ekĩrirwo cuma ĩno, no rĩu nĩ ekĩrirwo cuma ũrĩa kwagĩrĩire. No ekĩrwo cuma ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, na cuma ĩno na nĩ ũrona nĩ njega biũ, mũrwaru ũyũ agĩthiĩ na mbere kũnyua thigara. Mũrwaru ũyũ rĩ ihĩndĩ rĩkĩaga kũgwatana, ũguo athire marigĩrĩrio mohoro nginya cuma ĩgĩka atĩa? Nĩ cuma ĩkiunĩka, na nĩyo ĩno. Nĩ tondũ ihĩndĩ rĩtiagwatanire. Ũyũ nĩyo tũreta atrophic non-union, atrophic. Ũguo haha rĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo patient factor. Haha patient nĩ arega gwĩka atĩa? Nĩ aga gũkorwo agĩka kũigĩrĩrĩka, kana system cia mwĩrĩ wake nĩ ciarega. Tondũ ta ũyũ rĩ nĩ ngũririkana wega mũno nĩ thigara, arĩ mũnyui wa thigara mũno. Haya, mbica ĩrĩa akĩaga gũtiga kũgucia thigara. Ũguo rĩ nĩ tũkuona kĩndũ gĩgwĩtwo atrophic non-union na hypertrophic non-union. Rĩu nĩguo tũcokaga rĩu Wambui, tuona ihĩndĩ ũrĩa rĩrarega kũgwatana kana tuona thĩna ũcio rĩ, wa mbere no nginya twĩke mũrwaru ũyũ counseling, nĩgetha tũmwĩre atĩrĩrĩ, we ũragĩa non-union possibly tondũ wa itũmi ici, na imwe no tũcione. Angĩkorwo rĩngĩ mũndũ nĩ aranyua ndawa ta cia steroid, hihi nĩ tondũ wa ũndũ fulani, rĩngĩ no korwo nĩ tondũ ena asthma, kana hihi ena mũrimũ ta wa lupus, steroid cia kũheo nĩ ndagĩtarĩ, kana nĩ ara abuse drugs of abuse, kana akorwo nĩ aranyua thigara, kana excessive alcohol consumption, malnutrition, akorwo mũrwaru ũyũ rĩ ndararĩa ũrĩa kwagĩrĩire, mahĩndĩ make kana mwĩrĩ wake ũkaga power ya kũhonia ihĩndĩ. Ũguo factors ici no nginya tũci address, nĩgetha rĩu wona twaci address tũgĩthiĩ gũthondeka non-union, hau rĩu nĩho topic itũ ĩrokĩra ĩno rĩu ya bone grafting. Nĩgetha twarie maũndũ maya nĩ kũruta tũrutaga cuma kana kĩrĩa arekĩrĩtwo mbere, twaruta cuma icio na twathambia ihĩndĩ harĩa rĩtekũnyitanaga, tondũ kĩndũ kĩngĩ Wambui kĩngĩtũma ihĩndĩ rĩage kũnyitana nĩ infection. Angĩkorwo
mũrwaru ũyũ ena mahira thĩinĩ wa ihĩndĩ na mũrwaru angĩkorwo ena mahira thĩinĩ wa ihĩndĩ ona nĩ gũthiĩ tũthiaga tũkarenga ihĩndĩ rĩu rĩtarĩ muoyo na rĩngĩ nĩ tũrutaga gĩcunjĩ ona no tũkore twaruta gĩcunjĩ gĩa sentimita ta 10 iyo nĩyo ĩtagwo sequestrum ihĩndĩ rĩrĩa rĩtarĩ muoyo rĩtagwo sequestrum ihĩndĩ rĩrĩa rĩrĩtwo nĩ bacteria rĩkagĩa mahira rĩgakorwo rĩtirĩ muoyo na nĩkĩo wambui kũrĩ andũ angĩ arwaru angĩũka tondũ wa bacteria gũkorwo ĩ hau thĩinĩ wa ihĩndĩ ihinda inene ihĩndĩ rĩkabutha ũkaigua mũrwaru ũcio ena kĩhera kĩũru piũ ena mũnungo nĩ tondũ wa ihĩndĩ kũbuthĩra thĩinĩ iyo nĩ ĩtagwo sequestrum nĩ kũgĩa can imagine mahira mau mahira macio no nĩ mathiaga rĩu handũ magakorwo na matirĩ na ruo nĩ tondũ nĩ mamenyerire activity ya bacteria no rĩu mũrwaru woka no nginya tweherie ihĩndĩ rĩothe rĩtarĩ muoyo no nginya tweherie iyo nĩ twĩtaga sequestrum kũmĩeheria nĩ sequesterectomy sequesterectomy tweheria ihĩndĩ rĩu rĩ no igua nĩ twatigia gap ya sentimita cigana ona angĩkorwo nĩ twaruta rĩngĩ tuge nĩ less than 5 centimeters hau nĩ tuoyaga ihĩndĩ na nĩ tũgethaga ihĩndĩ haha ihĩndĩ rĩrĩ rĩa pelvic bone ihĩndĩ rĩrĩa pelvic bone nĩkĩo wambui njũkire na ihĩndĩ rĩrĩ rĩa pelvic bone nĩrĩo rĩkoragwo na ihĩndĩ rĩrĩa rĩega piũ rĩa kũgetha na nĩ ũkĩũĩ pelvic ihĩndĩ ya purpose yao nĩ kĩ harĩa atumia rĩ kana airĩtu rĩ pelvic bone ĩteithagia kũingĩrĩra volume ya gũkua mwana na nĩkĩo atumia pelvis yao ndĩhanaine na ya athuri ya atumia nĩ ndikĩru na ĩkarama na nĩyo ĩtũmaga magĩe na shape ĩyo ya hips nĩyo ĩtagwo gynecoid pelvis na nĩho gynecologist marutire rĩtwa rĩao gynecologist tondũ wa gynecoid pelvis akorwo nĩ athuri rĩ kao gakoragwo ge gacarũ gatarĩ karaihu na ĩyo athuri nĩyo ĩtagwo android androgen kuma na androgen nĩ gũkĩrĩ angĩ makorwo ciau gatagatĩ-inĩ itihana ta cia atumia itihana ta cia athuri ciau gatagatĩ-inĩ na no cigie mũndũ wothe either mũthuri kana mũtumia platypoid pelvis rĩu ũguo rĩ ihĩndĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩkoragwo rĩ haha ũguo na nĩguo ũngĩhutia nĩ ũkũigua ihĩndĩ rĩu rĩcomokete rĩu nĩrĩo ihĩndĩ tũngĩgetha ihĩndĩ inene mũno nĩ tondũ ona twagetha rĩ hau rĩ tũtina jeopardize mũtumia ũyũ akorwo nĩ mũtumia atĩ ndangĩhota gũkua mwana nĩ tondũ nĩ twagetha ihĩndĩ hau wa mbere kĩrĩa gĩtũmaga tũgethe ihĩndĩ rĩu rĩ nĩ atĩ rĩna ihĩndĩ rĩtagwo cancerous bone cancerous bone mahĩndĩ makorwo me maita merĩ nĩ harĩ cortical bone cortical bone nĩ ihĩndĩ rĩrĩ rĩũmũ rĩrĩ ũguo rĩtagwo cortical bone kumana na kiugo cortex cortex ĩgakorwo nĩ cortical bone ihĩndĩ rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa cortical bone ihũthũ rĩ ta rĩrĩ rĩrĩa andũ mendaga gũkaria ũkaigua wega rĩ iyo ĩkoragwo ĩ cancerous bone kahĩndĩ ũrenda gũkaria rĩu cancerous bone ĩno rĩ nĩ ĩkoragwo na cells iria itũmaga ihĩndĩ rĩhone na cells icio ikoragwo cirĩ ithatũ iria itũmaga ihĩndĩ rĩhone nĩ harĩ twacigweta thaa ici mwĩrore ndegũtĩkĩra gũcoka no nĩgetha tĩkĩre gũcokania hamwe na ithuĩ nĩgetha tũtarĩrio hita rĩngĩ kĩ maũndũ macio matatũ watwĩra atĩa ihĩndĩ rĩkoragwo na cells iria itũmaga ihĩndĩ rĩhone hau nĩho tũkũra na ũririkane kĩrĩa tũrarora ũhoro igi kũgetha mahĩndĩ kũgetha na kũhanda mahĩndĩ kana bone grafting na Dr. Chege Mwangi ũrĩa nĩ orthopedic surgeon ndũgathiĩ haraya. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings.
3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial star 531 and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wegera thire wa mehia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya star 860 star 279 hash. Wanaigua kunya kunyo ukamenyeo ni gita na waigua gita ukamenya ucio ni mugithi. Oh yes sir. Nitanagira nani Joy wa Macharia. Nani DJ Mark George Msafiri, nani mwingine wewe? O muthenya wa Friday kuma thaa 4 na nuthu cia tuku thiini wa mugithi wa Inoro TV na Inoro FM tugathungutha tukaina mugithi ugakena na ugakoma unogete ni undu uria tukoineire mugithi na Friday no turakurehera ire mwaga nutigane thina moru na Zaini wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Sana. Nitoshokereria welcome back gatho cia mwanya na hwaini wa muthenya umuthi tugithie na mbere na Dr. Shege Mwangi orthopedic surgeon Kenai Center kurugo muno wa Thika Maisha Heights na kurugo muno wa AAC Kijabi Mission Hospital no na nginyage kuria thibitari wa Thika level 5 mwena wa Thika town turandirio horo igi bone grafting na ni atwira ati umuthi kira turarwa horo igi nan union o ni kuga ni kuri union no hau ni tukuhutia na tukukite wega tura ni kuri patient factors especially hindira turagirio horo igi gugucia thigara na maundu maria hitarenge tugigirio mandagitari gukorwo tugikana ithu tutiraigwa na mandagitari ni gutigira ni arigita wega na correct hindi ria kwagiriire ni atura ni kuri hypertrophic growth na atrophic growth niguo atrophic non union na hypertrophic non union yes na ni gitogiuka hari kindu atwirire gitagwo sequestrum atura sequestrum ni kuga ati ihindi ritire muoyo na rina mahira acoka tufundithio horo igi mithemba mahindi
mahindi atwira ya tumia haha uguo nikio twi hips metagwo gynecoid pelvis na hari uguo agitwira hetagwo android pelvis ino no ya mundrume na ati hari aria matihotaga kwirikana meha platypoid nituhetetie nginya hau acoka twira nginya hari hetagwo cancerous bones ni iria soft nginya hari othe jaka furiko na heka hindi keho kahwiti uguo kagitanukika na ningine hari cortical bones ici ni iria nditu kana mahindi maria maritu na tugukite kana momo na tugukite ru nginya haria atwira ati mithemba ki mithemba itatu ya cells iria itumaga ihindi rihone uguo nikio tuoga cancerous bone ino igethagwo thiini wa ihindi riri ya pelvis na ihindi riri specifically ritagwo ilium riri ricomokete ha iguru ritagwo ilium cells ciacio ni ihindi riri korwo na ihindi muthemba wa cancerous bone ni soft na nĩ rĩkoragwo na cells ici mĩthemba ĩtatũ cells ici iteithagĩrĩria ihĩndĩ kũhona thikĩrĩria ririkana tũrarora mũrwaru tũrendeka bone graft tondũ wa ihĩndĩ nĩ rĩagire gwĩka atĩa kũgwatana ũguo hĩndĩ ĩrĩa ihĩndĩ rĩahona rĩ ĩyo nĩguo tugaga union of the bone and the bone has healed kana ihĩndĩ nĩ rĩahona kana ũraunĩkĩte tũgwa nĩ wahona nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo union na union ĩkoragwo ĩroragwo maita merĩ wa mbere nĩ ruo hau aunĩkĩte ruo nĩ rwathira na iyo niyo ĩtagwo clinical union clinical union haya kĩndũ kĩngĩ tũngĩrora niĩ ndagĩtarĩ ngathiĩ nganyita ngageria kuna ngaigua rĩtiraunĩka iyo bado no clinical union kĩndũ kĩngĩ tũrora nĩ kĩndũ gĩtagwo radiological union harĩa haunĩkĩte tũkahũra mbica na tũkona ihĩndĩ nĩ rĩagwatana na nĩkĩo mbũi haha nguga wega atĩrĩrĩ nĩ wega mũndũ anaunĩka ihĩndĩ kufuatĩrĩra kiriniki iria eragwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha tondũ kĩrĩa the only scientific way ya kũmeasure healing ya kũrora ihĩndĩ nĩ rĩahona nĩ gũikara tũkĩhũraga mbica icio cia x-ray nĩguo tũkuga thutha wa gũthondeka na nĩkĩo mũndũ eko surgery no nginya ũhũrwo mbica ya mbere nĩgetha yonekane cuma ũrĩa yekirwo na njuga ithuĩ mandagĩtarĩ a mahĩndĩ nĩ tũkorwo na disadvantage gũkĩra mandagĩtarĩ marĩa mangĩ tondũ wĩra witũ wonekanaga o hau pap na mbica tarĩ operation ĩrĩa nyuma gwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ mũthĩ nĩ njĩkire total knee replacement mbica ĩyo already ndĩ nayo na nĩ ĩroneka thĩ yothe ũguo na ndagĩtarĩ ũngĩ nĩ ekũhota kuona mbica ĩyo na ahote kũ-criticize gũkĩra hihi ndagĩtarĩ wa nda auga nĩ ũrarĩo nĩ nda na nĩ ũratu wĩ ndũkũmenya hau nda nĩ kĩ kana gĩthũri uge nĩ pneumonia no ĩkorwo ĩtarĩ pneumonia na nĩ ũrathondekwo kĩndũ kĩngĩ no rĩu advantage kana disadvantage itũ ithuĩ mandagĩtarĩ a mahĩndĩ nĩ tũkoragwo na scout nĩ tũkoragwo na policeman na policeman iyo ĩkoragwo ĩkĩ x-ray so koguo hĩndĩ ciothe mũrwaru agĩcoka kiriniki cianyu akũreharĩria na mbeca cia mbica nĩgetha tũkahota gwĩka monitoring ya ihĩndĩ rĩrĩa tũmenye nĩ rĩragwatana nĩ tondũ tũngĩhota kũmenya ihĩndĩ rĩrĩa tiragwatana harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ rĩu nĩruo twĩkaga bone grafting twathiĩ twekĩra bone grafting rĩ tũgekĩra kuma bone grafting ĩno tũkũgetha rĩ ĩna cells icio ithatũ ĩrĩa ĩmwe ĩtagwo osteoblast osteocyte na osteoclast osteocyte osteoclast cells ici rĩ nĩcio iteithagĩrĩria ihĩndĩ rĩu kũhota kũgwatana ũguo nĩguo twaruta ihĩndĩ haha ũguo ihĩndĩ rĩrĩ twaruta haha rĩ rĩna function igĩrĩ kana rĩna bata maita merĩ ũndũ wa mbere nĩ space area rĩ yuma tauma na kĩndũ rĩ nĩ twaihũria kĩndũ iyo nĩ scaffolding ĩtarũ mũndũ agĩaka nyũmba rĩ ũgĩthiminda haha level ũgĩaka ya ngoroba nĩgetha wĩke ĩtagwo atĩa nĩgetha wĩke rental kana nĩgetha ũthiĩ second floor rĩ he slab ĩtagwo slab ũgĩakĩra slab nĩkĩ wĩkaga nĩ mĩtĩ mĩingĩ ũhandaga kũu thĩiniĩ nĩgetha hote kũnyitĩrĩra kĩ ĩyo ĩtagwo scaffolding rĩu nayo ihĩndĩ nĩguo nĩguo tugaga na kĩndagĩtarĩ scaffolding ĩyo nĩ function ĩmwe ihĩndĩ rĩrĩ nĩ warĩkĩra harĩa hatauma na ihĩndĩ ririkana rĩngĩ nĩ ũrarengete ihĩndĩ hau nĩ tondũ wa infection ũreheria ihĩndĩ rĩrĩa rĩtararĩ muoyo nĩrĩo tũretaga kĩ sequestrum na twareheria kũreheria tũkauga nĩ sequesterectomy ũguo nĩ waihũria hau function ĩyo ĩngĩ ya kerĩ rĩ nĩ wa introduce cells ici tũrauga osteoblast osteocytes na osteoclasts icio nĩcio iteithanagia gũthiĩ gũthondeka ihĩndĩ rĩerũ thĩinĩ wa gap ĩyo ĩgetha ihĩndĩ rĩhote kũgomana rĩrĩa mwena wa rũgongo na rĩrĩa mwena wa kĩanda ũguo cells icio rĩ ta osteoblast ĩteithagia gũthiĩ kũiga laying of bone
laying of bone nacio osteocyte cigathondeka fibers nĩ tarĩu ũguo ũgĩaka nyũmba rĩ nĩ wakaga ũgĩka column ũgacoka ũkaihũria na kĩ na thimiti na concrete. Thank you very much. Ũkaihũria na concrete. Concrete ĩyo rĩ it is being laid na cells ici ciretwo osteocytes. No nĩ haukaga nake fundi ũngĩ ũgeka smoothening. Fundi ũyũ wĩka smoothening ũguo kana kahũra plaster. Nacio wĩra wa cells iria irutaga wĩra ũcio nĩcio ciĩtagwo osteoclasts. Na nĩkĩo wonaga mũndũ aunĩka rĩ ihĩndĩ rĩhonaga na kĩndũ gĩa mbere ũkamba ũkagĩa bleeding thĩinĩ wa ihĩndĩ rĩu. Thakame ĩgacoka ĩgathondeka mĩkiha hau thĩinĩ, mĩkiha ĩkanyitana kuma na igũrũ na nginya kĩanda. Iyo niyo ĩtagwo neovascularization, formation ya mĩkiha mĩerũ. Ati nio kĩ? Neo, no kuga new vascularization. Gwĩthondeka kwa mĩkiha mĩerũ. Mĩkiha ĩno mĩerũ rĩ, wauma neovascularization rĩ, na nĩ umire harĩa hakura thakame ha bleeding, woka ha inflammation. Tondũ ihĩndĩ ona rĩo rĩu nĩ karĩ, nĩ kĩga kĩmwe nĩ haimbaga. Woka vascularization, mĩkiha mĩerũ nĩ yethondeka. Rĩu kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ rĩ nĩ cells ici cithondeka kĩndũ gĩtagwo callus. Ihĩndĩ rĩkĩhona hau hetagwo callus, formation of callus. Ihĩndĩ rĩgĩthondeka rĩkoragwo rĩgĩthondeka callus. Initially harĩa kĩambĩrĩria-inĩ thondekaga callus ikoragwo soft kana kaũndũ gakahĩndĩ gagagwo soft, no ũrĩa ihinda rĩrathiĩ rĩgathondeka kĩndũ gĩtagwo hard callus. No kĩrĩa gĩtũmaga kũgũrũ gwaku kwambe tondũ ihĩndĩ nĩ rĩrakĩhona rĩ nĩkĩ gĩtũmaga basi ihĩndĩ rĩgĩkorwo rĩtakĩrĩ itungu mũno? Nĩ nyama. Nĩ tondũ wa cells ici ciretwo osteoclast. Nĩcio rĩu cigathiaga cikomba nĩgetha ihĩndĩ rĩkahota gwĩka atĩa? Kũiganana. Kũrigwo ti kũmenya no ningĩ kũmenya rĩu warigwo rĩ ũcoka ũgagĩthomera oroho. Nĩ tondũ wa callus. Nĩ tondũ wa callus kũforme gwĩthondeka gacoka cells ici ciĩtagwo osteoclast cigoka ciĩkĩte smoothening, ihĩndĩ rĩkagwatana, ihĩndĩ rĩkahona. Ũguo Wambui harĩa tũgethaga ihĩndĩ commonly nĩ haha ihĩndĩ rĩrĩ rĩa pelvic rĩtagwo ilium, na ndagĩtarĩ angĩgoka akwĩra nĩ arenda gũkũgetha kahĩndĩ kau rĩ ndũkae kũgĩa na nganja kana gũkĩmaka ũgũcoka maica maku macoke magĩthiĩ na mbere atata mũciari na maũndũ ta macio. Tondũ na harĩa tũgethaga rĩ exactly for a woman maybe mũtumia ekwo grafting ĩyo na arutwo mahĩndĩ hau ũguo pregnancy yake next gakorwo atĩa nĩ kahota kũnyitĩrĩrwo wega tondũ rũhita rĩngĩ mwakĩruta ta makĩga hinya hanini. Tũrutaga ũndũ tũramenya hatirĩ kĩndũ twa compromise thĩinĩ wa integrity ya pelvis ya mũtumia kana ona mũthuri, tondũ gũkĩrĩ athuri angĩ makĩrĩ ndanene tiguo. Ũguo harĩa tũrutaga rĩ wa mbere ihĩndĩ rĩu nĩ rĩcokaga rĩgekũria. Ihĩndĩ rĩu rĩna capacity ya gũhota gũkũra na kũihũria. Kerĩ nĩ atĩ tũtirutaga ihĩndĩ rĩu rĩrĩ yothe harĩa tũgethaga tũgakinya tũkauga rĩu tũkĩgetha gũkĩra hau rĩ pelvis ya mũtumia kana mũthuri no ĩthũke, tũkagetha hau ningĩ tũgoka tũgakĩgetha mwena ũyũ ũngĩ akorwo tũrenda ihĩndĩ rĩingĩ. To haha tu tũngĩgetha no tũgethe ihĩndĩ-inĩ rĩrĩ rĩa mũthirimo haha tibia haha igũrũ hakuhĩ na iru. Rĩu macio nĩ mahĩndĩ metagwo bone grafting, na kũgetha mahĩndĩ macio nĩkuo macio metagwo autografting. Auto nĩ kuga self. Icio rĩu nĩ njĩra cia kũruta mahĩndĩ kũmagetha. Autografting. Nĩ harĩ autografting. Ũguo rĩu twagetha ihĩndĩ-inĩ rĩaku na twahanda o mwĩrĩ-inĩ waku. Bone grafting nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo bone transplant kana bone transfer. Rĩngĩ nĩ twakora handũ rĩngĩ mũrwaru nĩ twaruta ihĩndĩ inene mũno, either nĩ tondũ wa infection kana nĩ tondũ wa growth ta cancer. Twaruta cancer na rĩngĩ nĩ ihĩndĩ rĩa kĩero, na twarĩkia kũruta cancer ĩyo rĩ nĩ tweheria rĩngĩ centimeter ta 20 cia ihĩndĩ. Rĩu tũtingĩkĩra bone grafting tondũ tũtingĩkĩona ihĩndĩ rĩa kũhota kũihũra hau. Nĩ tũgethaga kahĩndĩ gaka getagwo fibula, kahĩndĩ gaka ka mũthirimo,
no tũgakagetha gegothe ũrĩa karaihĩte na tũgakagetha na mĩkiha yako Gĩgũtigwo kĩ hau iru. hagũtigũtigwo kĩndũ hegũtigwo ihĩndĩ rĩrĩ inene na rĩu nĩ rĩiganĩte stability ya mwĩrĩ wa mũndũ mũthirimo-inĩ ũguo tũgwĩka fibula transfer kĩndũ gĩgwĩtwo fibula transfer tũgethe ihĩndĩ rĩrĩ rĩa fibula na mĩkiha yayo ya thakame tũcoke mĩkiha yake ya thakame tũke tũnyitithanie na mĩkiha ya thakame ya kĩero ũguo ihĩndĩ rĩu rĩgũkorwo rĩrĩ o muoyo na thutha wa ihinda rĩigana ũna rĩ nĩ tondũ ihĩndĩ rĩrĩ rĩa kĩero na ihĩndĩ inene rĩ ihĩndĩ rĩu nĩ rĩgũthiĩ kĩndũ gĩtagwo hypertrophy hypertrophy nĩ ihĩndĩ rĩu gũtunguha ũguo twahandire gegaceke rĩ thutha wa mwaka twahũra mbica thutha wa mwaka rĩ tũkore ihĩndĩ rĩu nĩ rĩatunguhire ũguo kĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo fibula transfer na rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ona twĩkaga nginya hihi andũ arĩa mena cancer cia gũkũ mandible mahĩndĩ maya mathĩa kũrĩa andũ hihi mũngĩkorwo wĩna cancer cia osteogenic sarcoma ya mandible nĩ ũkaga ĩkagethwo ĩ yothe na tũgekĩra ihĩndĩ rĩu rĩa fibula kana tũkagetha karubaru ona mbaru nĩ tũgethaga mbaru ũkagetha na mĩkiha yayo ũgekĩra haha kana ũgekĩra harĩa ũkwenda gwĩkĩra Rĩu ndĩna kĩũria nĩgetha ndakũrio kĩũria gĩkĩ tũthiĩ break tũcokererie na nja ona reke nyambe nĩ gũthamara na mũthuri akinya gwake so wa mbere this is very good and maybe this is very great science ũraturehera on one na kana hihi tarĩngĩ kũhe mũrwaru wĩ hau ũguo ũratwĩrorera mwĩhoko wa atĩ no ahote gũkorwo akĩgethwo mahĩndĩ na mahandwo ti atĩ nĩ kuga atĩ mũico wake nĩ kũrwara na aikare ũguo but one thing ndĩreyũria let's say mũndũ ũrĩa mũragethera mahĩndĩ rĩ arwarĩte o ũguo aheana example ya thĩa na harĩa mũrĩruta ihĩndĩ nĩ mbaru hau wagweta kana ona harĩa ũguo pelvis harĩa twĩrire ihĩndĩ rĩrĩa rĩa gynecoid kana rĩa android kana rĩrĩ rĩngĩ rĩretwo platypoid haya does it mean ũkũ need kũmwĩka surgery maita merĩ because ũngĩgakĩmũruta harĩa mbaru githĩ ndekũnĩri gũthĩnjwo na nginya kũrĩa kũngĩ githĩ ndekũnĩri gũthĩnjwo is it not too much for a patient tondũ rĩmwe ndigwĩciria marĩgĩtarĩ rĩ ndiona rĩmwe ta mũtũ wĩiguagĩra tha ta rĩmwe ũkoraga inyuĩ mũroka ndagĩtarĩ ũrakora rũcinĩ ũyũ anga nĩ wakũrora gĩthũri ndĩrenda kĩna na kĩna gĩgekwo ndagĩtarĩ ũngĩ wa thaa cigana wagoka anga nĩ wagũkũroranga arakũrora kĩ tuge arakũrora let me give an example ũcio wa mbere arakũrora gĩthũri ũcio ũngĩ nake arakũrora autoimmune ũrĩa ũngĩ araroranga kĩ othe ro mũndũ aroka na mawatho make and all this is a burden to the patient tondũ hĩndĩ ciothe ũrerethera mũrwaru kĩndũ hĩndĩ ciothe ũramwĩra nĩ ũkũnyua ndawa ici nĩ gũkuongerera kĩna it is ona kũhona nĩ process and actually ona kũrigitwo ti kuo wĩra harĩ mũrwaru mbeca number one factor number two process ya hĩndĩ ĩno ararigitwo na the fourth thing kĩritũhagĩra kana gĩturitũhagĩra arwaru nĩ wainũka ndagĩtarĩ wena mawatho make na ite ũyũ ũngĩ na mawatho make igana ndagĩtarĩ cege na mawatho make merĩ so what about the burden ya kũrigita mũrwaru ũyũ because ahonie nguraro cia mbaru ũkĩruta mahĩndĩ tũkĩgeria kũhonia mandible rĩu mwĩroreririe wĩna kĩũria kĩngĩ ĩtĩkĩra gũka tũrie hamwe thĩinĩ wa SMS ya tondũ rĩu eroreri mekaga atĩrĩrĩ makauga na nĩ ngwendete kũrĩa ũguo wambũyũria magacoka makauga atĩrĩrĩ tamũria atĩrĩrĩ ona na ndũranyandĩkĩra rĩu nona wĩ mũciĩ niĩ ma we nĩ ũranyona na television but ithuĩ tũtingĩhota gũkuona no teka ũguo nĩkĩo twĩna namba ĩno ya SMS 22488 ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram Twitter oro ndũmwe na nginya akorwo nĩ thĩinĩ wa X Twitter na Facebook na thĩinĩ wa TikTok no kore ũtokore ũrĩa ndagĩtarĩ no tũrũmĩrĩre thĩinĩ wa Inoro TV twĩ YouTube subscribe na nĩ kũhota gũtwĩrora live ona nginya twĩ Instagram twĩ X na twĩ Facebook nĩ gũtwĩrorera 22488 ĩno nĩ namba mũndũ wothe nĩoĩ atĩ it is our general SMS number no tũtũmĩre compliment suggestion kĩndũ gĩothe na ona nginya kĩũria gĩaku koguo kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo ũhoro wĩgiĩ bone grafting kana kaũndũ ũngĩenda gũtũthomithia kana tũgũthomithie ĩtĩkĩra gũtũria kũgerera hau tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na hau nĩho ndagĩtarĩ Chege maũndũ macio no ũrĩa mũramũhĩahĩa ũguo ithomo kĩramũhĩahĩa ũguo egũtũcokeria gĩcunjĩ-inĩ gĩaka gĩa gatatũ ndũgathiĩ haraya Let's
Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience a 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Benthan market shopping. Secure your spots today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Hihi nĩ wĩharĩirie kwĩgwatĩra mũgũnda ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na harĩa wĩriragĩria mũthenya wa gatano tarĩki 23/5 mwaka ũyũ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogua director-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Mwanangu mealtime ni muhimu kabisa na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Udhibiti kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody. Like everybody else. I'm like, telling you. What date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Marĩ tũkũharĩrĩirie Inoro hwainĩ. Maabitha a ũrigitani rungu rwa UHC gũtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Kwena ruo tondũ ti ũndũ wa mũndũ ũyũ nĩ wa ũnyamũ ti mũndũ ti mũndũ ũraciria andũ wega. Kwani hawana huruma na sisi majenzi? Sisi majenzi tunapata pesa huku kwa soko. Sasa tukikosa kukuja kwa soko tuimbe, mtasema jenzi wanaimba, tutaelekea wapi? Onjoria thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ ya Kĩanda gũteta waki wa thoko njerũ mwena ũcio. No mũndũ ũmwe wĩingĩrĩte nyũmba iria irarugũririo nĩ president mwena wa Mũkuru. Naikuru nĩ ũkuona karima ga Kanjuĩrĩ, Naivasha nĩ ũkuona karima ga Kanjuĩrĩ. Koguo erwo kũrĩa nĩ kwa Njuĩrĩ, onayo nĩ ũraigua atĩrĩrĩ ndĩna wendi wa gũthiĩ kuona kũndũ kũu gwĩtagwo Kanjuĩrĩ. Nĩ tũrona kwĩna ũkũria ũkĩte ũrakũria matũra maitũ ta irĩma ici cia gwitũ nĩ igũrĩtwo nĩ andũ maumĩte kũraya na kũraya. Bado ndemu no irehe ũndũ ta ũcio wa kũgucĩria andũ aya magĩũka rĩngĩ ũrĩmi-inĩ wao. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ ũgemu wa itũra rĩa Kanjuĩrĩ, Olkarau, Nyandarua.
gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ twacokereria bone grafting na Dr. Chege Mwangi orthopedic surgeon na no nyende ciana nyingĩ cigatuĩka tawe acituĩke passionate uguo you know you're very passionate about what you do. Thank you. So bone grafting nĩ mwĩroreri tũraria kũgethwo ihĩndĩ o mwĩrĩ-inĩ waku no cukere handũ so ndakũria kwĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ akũruta ihĩndĩ mbaru nĩgetha athondeke gũkũ thĩa akũruta ihĩndĩ haha hau koja tubia ndeme how nĩgetha athondeke harĩa angĩ arathondeka. Is it not double work to the patient? Rĩmwe nĩ mũrĩũka rĩmwe tũmwĩre atĩrĩrĩ the side of the patient tondũ rĩmwe nĩ inyuĩ mũgĩtũrigita nĩ mũtũheaga tũ stress twĩho arabu mawatho maingĩ rĩmwe nginya nĩkĩonaga mũrwaru atigĩra ndawa gatagatĩ kana rĩmwe nĩkĩonaga nĩ ũraririkana topic ũranyonetie iho hĩndĩ tũrĩ twathoma hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wa open fractures ti kwenda sometimes the burden or the instructions are too many na mũndũ ũrĩa ũrahe instructions icio rĩ ena maũndũ mangĩ kana hitarĩ ndarĩ na support ĩrĩa yagĩrĩire so to them giving up is easy than walking the journey. Am I right? I don't know whether you've witnessed matitiganagĩria nĩ kwenda. Yes. Na nikio wapi haure point yo ni point njega mũno uguo no nginya muthie karugendo hamwe wa mbere mũrwaru aroka nĩ tondũ ena thĩna na thĩna ũyũ nĩ non-union ihĩndĩ nĩ rĩagire kũgwatana na rĩaga kũgwatana rĩ mũrwaru nĩ kũgĩa nĩ wathe nĩ tondũ ihĩndĩ rĩu rĩngĩaga kũgwatana piũ wamenya nĩ ĩkũbidi mũndũ eko kĩndũ gĩtagwo amputation kana kũrengwo gwa kũgũrũ kana kũrengwo gwa guoko ũguo rĩ mũrwaru no nginya mũikare thĩ na mũcore kapurani kau mwĩ hamwe tondũ rĩu tiga ũũ tũrauga bone grafting nĩ tũrĩũka hĩndĩ ĩyo ngĩtwarĩria ũhoro wa bone transport bone transport rĩu bone transport nĩ kuga gũkũria ihĩndĩ ihĩndĩ tũkũrie bone transport ti transplant transport ũndũ tarĩ mũrwaru agĩkorwo ihĩndĩ tarĩ akiero kana ona tarĩ mũthirimo nĩ rĩarengeka nĩ tondũ wa kĩndũ fulani kana rĩngĩ tuge mũndũ nĩ agĩa na cancer ya ihĩndĩ na tuoka twaruta kana infection arĩ na osteomyelitis twaruta kĩcunjĩ kĩnene kĩa ihĩndĩ ta centimeter icio ndĩrauga 10 nĩ tũkaga tũgekĩra macuma meho na tũkonia mũrwaru ũrĩa arĩthiũrũrũkagia gacuma kau na nĩkĩo onaga rĩngĩ mũrwaru na akaheo ka Allen key kana gacuma thutha wa kũnyita gũthiũrũrũkia gacuma kau thibitarĩ kau ga gũkũria ihĩndĩ agathiĩ nako mũciĩ agatũra thiũrũrũkagia na agagĩũka tũgagĩka monitoring agakũria ihĩndĩ nginya centimeter icio 10 cigakũra na ũmenye wa mbũi tũkũragia 1 mm per day agĩkorwo tũkũragia ihĩndĩ 1 mm per day ũguo akorwo nĩ centimeter 10 rĩ cigũkorwo cia millimeter cigana there is around how many times 100 days 1 centimeter. 1 centimeter. Yeah, exactly. It's 100 days. You are right. Because 1 centimeter is made up of? Yes. One is made up of 10 millimeters. Yes. Ogwone. 10 millimeters. Exactly. Yes. And you're growing 10 millimeters per day. No. How many? We are going 1 millimeter per day. 1 millimeter. Hey, so then we need 100 days. Exactly. Okay. Or I need 100 days. Yeah. Mũrwaru ũcio egũtũra athiũrũkagia gacuma kau. O mũthenya. Acoke after those 100 days, aikare na time ĩngĩ double the time na cuma ĩyo na ikoragwo ĩ cuma ya aerial kana cuma circular ya aerial nigetha ihĩndĩ rĩu tũhote kuga nĩ rĩanyita wega na nĩ rĩagwata wega na nĩ rĩomĩrĩria wega nĩ rĩagĩa kĩndũ gĩtagwo consolidation ya tũhote kũruta cuma athiĩ iyo ĩtagwo rĩu nĩ ihĩndĩ kũnyitana wega na kũmĩrĩria wega iyo ĩtagwo bone transport ũguo nĩ tũrĩũka hau long process ũguo no nginya tũikare thĩ na mũrwaru na tũcore gapurani gaka wega na thikũ ici andũ mena information na kĩndũ wauga gĩa bata mũno nĩ mũrwaru kwaga information ũguo nĩ agĩrĩirwo mũrwaru ũyũ tũgĩanjia process tũtananjĩria treatment nĩgetha tũkorwo twĩ on the same page kana nĩgetha tũkorwo nĩ tũratwarana no nginya akorwo understand every step ya ũrĩa tũreka na nĩkuo he kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo consent ũtanathiĩ harĩa thiĩtarĩ he kĩndũ gĩtagwo consent consent ĩno rĩ nĩ ya kuga ũrĩa tũbangĩte gwĩka nĩ wetĩkĩra na nĩ ũretĩkĩra ndagĩtarĩ agwĩke operation ya mũthemba ũcio ũguo nĩ tũiguagĩra mũrwaru tha na kũmũthondeka ũguo na tũkĩmwĩka operation mwena ũyũ na haha nĩ njĩra ya gũteithia mũrwaru kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ kũmũhe information ũru nĩ tũngĩkorwo tũtiramũhe information
na ndaranyita wega na ndara understand ati ni ekugethwo haha ogo wabo ireke tutige kuona tari wira munene hari murwaru fata exactly turore kuonia tungega guthondeka hau ri wathe uria ungimunyita ri no korwo wi munene gukira kugetha haha twagetha kahindi gaka oguo no nginya tugaikara thi na murwaru ni multidisciplinary tugeka counseling na tugeka kindu gitagwo obtaining informed consent ati mwana ucio agisaina ni aramenya wega nithi no nginya tugakorwo twi careful nigetha tugika operation tugeka uria kwagiriire nigetha murwaru ucio agathie theater rita rimwe reiganu agathie theater rimwe rita rimwe reiganu tondu ngihindire ngia guthondeka uria riagiriire na hakorwo hena factors cia surgeons no tuge macio ni mahitia ni tondu ni factor ya surgeon no ni atuma murwaru ucio acoke theater maita meri kana maita matatu maundu mamwe tutikigiragiriria na ona operation imwe ikoragwo cia ati no nginya uthie iko ati no nginya uthie theater maita meri maita matatu taru ngiuka wina kironda kiraita mahira maingi no nginya tugutware theater rita ria mbere after 24 hours tugucokia theater ninge tuthambie ringi after 72 hours ninge tuguthambie tugucokia tuguthambie ringi after around 5 days lu nigetha tuhothi tukote gugwikira cuma no wakira yo ni fact yo no akoro ni haha ugethi na uhandi wa ihindi reke ukorwo uragethwo ni tondu ihindi haria regete kugwatana ni hathi na ikorwo ni operation ya mwisho ihindi riaku rihote kugwatana kiuria kia fata kiega kana hitarengi o uria kihana ngira no aruta ihindi ria pelvis hau kana ria baru warirehe haha mandible kana ha kanoini kana ruthiaini kana hitarengi ro hari okurutwara rikahota natia na hau wari twara na rihote gukura wega na rikure accurately oro uria mahindi maria mangigaia mombire na secondly kure hindi ugi transplant yes I am right transplanting right transfer or transplant transplant yes kure hindi ugi transfer ihindi na ori transplant na rithiere ngathiere rega kunyitana kiuria kiu wabui ni kiega muno tondu mahindi manyitana nikio no tugire autogenesis autogenesis ni self process uguo turauga ni mwiri waku na twagetha mwiri waku twatwara hari mwiri waku uguo chances of kindu kiria gitagwo rejection ni very low tondu ni mwiri waku tita hindi ria twagetha ihindi hari mundu ungi tondu ni tugethaga mahindi kuma kuri ringi mundu hihi ni gukua arakua na ni erutire mahindi make ma donate no adonate mundu uguo ni hari kindu ni hari bone graft cia muthemba ucio na iyo no yaku ri ni korwo na rejection rate ikoragwo ithi muno ni tondu cells ciaku no icio cia mwiri waku no kiria hagiriire ri ni kindu gitagwo bed preparation no nginya o prepare wega muno nigetha haria urathie gwikira ihindi riri wagetha ri wa mbere hatigakorwo na infection tondu hakorwo na infection hakorwo na bacteria tugitaga Staphylococcus aureus kana bacteria ingi ihindi riu no ri kurio ni bacteria na rithire no korwo hatie wira waruta ukorwo akorwo ni hene weka transfer tondu kiuria kiria woria muno specifically ndo wa transplant and transfer wa transfer ihindi riri ria fibula na wage kunyitithania mikiheyo uria kwagirire kunyitithania mikiheyo ni gwitwa anastomosis vascular anastomosis mikiheyo na mikiheyo wage kunyitithania wega no ugie na kindu gigwitwo loss of the graft loss of the bone ni tondu ihindi riu ni kwaga gu survive ni tondu riri twikire transplant kana transfer ni tofauti na riri turagetha ni tondu waki riri turagetha ri ona tuli crashaga we crash it rika crash tukarikira ri kindu crashed no riri ria kugetha na mikiha ri tulitwaraga riri rigima oro uguo nigetha rikomiriria riri uguo kindu gitagwo technical precision ni kindu gia fata muno na preparedness ya the bed area uratwara bone graft ni kindu very important technical precision ni kuga ati ni wamenya haha githomagirwo githuku na gathomo science technical precision ni kuga ni ureka uri exactly uria kwagiriire akorwo ni kamukiha karia twagetha haria na gaka keha turoka kunyitithania getagwo capillaries no nginya wethe mukiha wina diameter teyo akorwo diameter itiganaine mukiho na mukiho uyu no nginya umenye uria kunyihia diameter ya mukiho nigetha ciganane
no nginya mĩkiha ĩyo yage kũmĩkĩra under tension, no nginya ũkorwo wĩna length ya mĩkiha ĩyo ĩyo nĩ tũndũ ta tũu ũguo. Akorwo nĩ measurement ya graft ĩyo ũrekĩra, no nginya ũmenye quantity ĩrĩa ũrekĩra nĩ kiwango kĩigana atĩa na kĩhote kũ-fit exactly gap ĩrĩa ũrathiĩ kũihũria. Scientists. Good. Riu nĩ tũgũka nĩgetha tũkorwo na gĩthomo gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ, nĩgetha thutha ũcio tũrĩ kũrĩa tũngĩũkora na maũndũ marĩa ũngĩtũtara megamaine na ũhoro wĩgiĩ bone grafting. Good. Githomo kia umuthi ihindi nirigethagwo handu hangi na rigatwarwo handu hangi na kunyitithanio. Ihindi ringiaga kunyitana wega ucio ni ugwati na ni undu ungicungiriria kurengwo kuguru ona kana guoko niyo amputation. Undu wa bata ukigetha na kuhanda mahindi ni kugiririria infection tondu ihindi no ririo ni bacteria icio nginyagia rithire. Ni wega kufuatithania kliniki uria werwo niguo ihindi riaku rinyitane biu nginya ndagitari akwire wi muhonu. Tukishoka kuma hari githomo gitu kia muthenya wa umuthi. So daktari, bone grafting kaundu karia ugenda gutwerethera ndagika icio ithano twatigaria kaguo. Bone grafting wambo ijuge ni njira ĩmwe ya guthondeka ihindi riria riagite kugwatana kana rina non-union, na njire mwiroreri witu ati ndagitari riria kwira ni agukũgetha ihindi ni wega umenye wega bata wa kugethwo kwa ihindi riu. Ni tondu kugethwo kwa ihindi riu no gutume urigiririe thina munene ta thina wa kurengwo kuguru amputation tondu ihindi ni riarengire kugwatana. Undu uria ukiwakiri ni atiriri kurumirira ugithondekwo mahindi kliniki ni fata muno kufuatirira, ni tondu uria urafuatirira kliniki noguo ndagitari arakuhura mbica akona ihindi riaku ni riragwatana kana ritiragwatana, nigetha intervention kana ugathondekwo na ihenya uria kwagirire. Ni tondu uria uguka thutha na uria uguka mbere hena ngurani. Uria uguka mbere hikage ekugethwo kahindi kanini, uria uguka thutha ekugethwo ihindi inene, ni tondu gap ni ukorwo inenehete. Uguo he bata tukafuatira kliniki hindi ria mundu unika afuatirwo kliniki athie na mbere kuona ndagitari nginya ndagitari amwire ihindi riake ni rianyitana kana ni riahona. Aya njurie kiria kingi kia muico, mundu no ekirwo ihindi nginya riu ria grafting na rio riage kunyitana. Ni no riage kunyitana angikorwo ni riekirwo handu hena infection, hena bacteria. Bacteria ni riaga ihindi na ekarithia rigakorwo ritinanyitana. Hangikorwo handu hau ihindi riekirwo hatiri na ngothi njega na hatiri na muscles njega, na nikio koraga ringi ni tweka kindu gitagwo muscle transfer nigetha ihote gukunika area iyo, tondu ihindi riothe kana ni ria kawaida ri hau thiini wa mwiri wa mundu kana ni riri ria kuhandwo kana ni riri ria grafting riendaga guikara rithiururukiirio ni muscles kana muscles, ngothi na tumaguta nigetha rikorwo rina environment njega. Uguo ungikorwo environment yo ti njega, ihindi riu nario no riage kugwata na kana rithie rithirite kana hangikorwo hena infection kana bacteria. Okay. Gushire tugutiga hau weragwo mukami mugi atigagiria zau. Ni na ithu nigetha riu tugikinya hau ri no twende kumenya ndagitari mundu ikuraihu na gukuhe na Kenya niko agigukora nigetha ahote kugia na uteithio wa urigiti wa mahindi. Ni ngatho wambo-ini kuhe kanya kau. Mwirori witu no anyone itura ria Thika, Kenai Orthopedic and Spine Center Thika town, hari ukiingira Gatito etagwo Gatito Maisha Height, nyumba itagwo Maisha Height. Ni ukungora kuu kana Thika level 5 kana Kijabe Hospital. Ni ngatho. Aya na wathi Kijabe Hospital turera tagi kou ambiririe Dr. Theuri, ucoke Dr. Shege Mwangi, ucoke Dr. Irongo Juma, Dr. Patrick Kibe, Salome, Kasuzani, no ugi Anastasia, no gatiga. Ogo Shege Mwangi hadu wa Shege Masharia. Shege Masharia, sorry by the onandari dikana hede gida tumire mudo na baya Shege Masharia kimuhura kimura shababu ushajira nakoja hakuyarire thibu ushajira rigitaga ngigona mutwe so gimutumira na bayaku ruginya kuma hede one da just already mo save it rugi mo save Dr. Shege CEO Kijabi
no geithia ndwothe ari ugucoka ukore mucii. So mwiroreri ithuĩ tũgũkinyia hau nĩ tondũ mũgĩkũyũ ugaga ũtatiga ndakora nĩ tũkenda gũkora mũthenya wa rũciũ no cio ũngĩ no ririkane ĩno nĩ mĩaka 10 ya gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na gũtuĩka kĩguni kũrĩ we na kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩria ũtũhoyagĩre ũkĩhoya hwaĩ-inĩ ũgatũhoera ũkĩra Ngai ũmahe hinya tondũ to hahũthũ we ona tũgĩcimaira haha atĩ ũgeciria atĩ rĩu atĩ ũgeciria nĩ hahũthũ ti hahũthũ kaba kwaria ma rĩu koguo no grace ya Ngai tũteithagia ũgima mwega wa mwĩrĩ hĩndĩ ciothe ngũririkanagia nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka ũngĩrwo tware raini tũgũre ũgima mwega wa mwĩrĩ andũ arĩa mena mbeca mangĩkorwo marĩa mbere no tondũ ithuothe ũrĩ na ũtarĩ wĩ gatagatĩ-inĩ tũracaria ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩkĩ ithuothe tũhĩtahĩtanaga raini ya ndagĩtarĩ gũthiĩ gũcaria ũrigiti nĩgetha tũteithĩke koguo nĩ kĩndũ gĩtangĩgũrĩka wĩna kĩo gacokeria Ngai ngatho bye bye.